We no we wiki wagereire mwathani. We no we wiki twagereirwo ni kwabararia. Na nikio mahinda maya ni turwa kwabararia na tugagutia Jehova. Ithure hire kigongona ine giaku mwathani nigetha tukugoce na tugukumie Ngai. Amukira ngumo na ugoci mwathani. Ona riri na hinya na gitio ni tondu ni sikwagereire Ngai. Ni wega Ngai ni tondu tithue twagereire gukira aria matano na muthenya wa umuthi. Na tha ciaku na wendo waku munene Ngai. Urio tugite na tugi wa magegania Ngai. Na kenda tuke nigetha ona tuigue kiugo giaku kiria kiri muoyo mwathani. Gioke mwathani mahinda maya Jehova. Na nigetha ni ndungata yaku hotho utuike wa kuhuthira mwathani. Ngiariria ciana ciaku baba ndetia kiugo kuma na kuri we Ngai. Ikira ciugo ciaku kanua-ini gakwa Ngai. O ta uria weraga Musa ni tondu ni atondeiraga Jehova. Ukimwira ati ni urikagira ndumiriri kanua gake. Na ndakanaigue guoya kuria guothe arithiaga. Ati ni urirugamaga nake na ukamwikira ciugo kanua na akaria kuringana na wendi waku. Uguo niguo ndakuhoya mwathani. Urekererie ciugo iria ngwaria mwathani cikorwo cithuranĩirwo nĩwe Ngai. Na nĩgetha cituĩke cia gũtũteithia Ngai mũtũrĩre-inĩ witũ na maroho maitũ Jehova. Kĩhũthĩre nĩ ũndũ ndĩ wa wĩra wa moko maku Ngai. Na nĩgetha nginyie ndũmĩrĩri yaku ta ũrĩa ũkwenda. Mwathani twahoya ũrĩa tũkire. Ithe witũ tiguo tũkuma mũrango ũrĩa tũkĩinũka Jehova. Arĩa mokire morĩtwo nĩ hinya nĩ mekwamũkĩra hinya mwerũ. Arĩa mokire marĩ arwaru nĩ mekũhona. Arĩa mokire maritũhĩirwo nĩ mekwaũrwo mĩrigo mĩritũ. Nĩ tondũ wa wĩtĩkio na hinya waku Ngai. Tondũ arĩa tũngĩkorwo twĩtĩkĩtie atĩ nĩ tũkũgarũrũka. Nĩ tondũ wa arĩa tũgũkorwo twĩtĩkĩtie na ihoya rĩrĩa mũndũ akũrũgamĩirie atĩ rĩna wĩtĩkio. Nĩrĩgũtuĩka rĩa kũruta wĩra. Na rĩu mwathani, gĩtuonekanĩre Ngai. Twahingũra maitho ma ngoro na ma mwĩrĩ, matũ ma ngoro na ma mwĩrĩ, na nĩgetha ũtũiguithie wendi waku wa na igũrũ. Na nĩ rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ, ũcio mwathani na mũhonokia twahoya. Mwathani Jesũ arogocwo. Praise Jesus. Happy New Year. Mwathani Ngai arogocwo nĩ tondũ mwaka ndũrĩ ũrakũra ona tũtirĩ tũraũkinyia gatagatĩ kana kuota. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ tũkire nyũmba ya Ngai nĩ wega gũkorwo tũkĩmenya atĩ nĩ ũtugi wa Ngai mũnene na wendo mũnene wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yake mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai arogocwo nĩ ũndũ wa arĩa mangĩkorwo marĩ ageni. Marĩtwa nĩ Joyce Rũgũrũ na mũthuri etagwo Mutĩ wa Karomo. Nĩ honokete, nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia ona akahe kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa igũrũ. Nditũragĩra harĩa ndahonokeire nĩ tondũ nĩ ndũraga ngĩthingataga wĩhokeku wa Mwathani ona ũtheru wake. Ngamwĩra hakuhĩ nake nĩho ngwenda nĩ tondũ harĩ we nĩho harĩ na thayũ, nĩho harĩ na gĩkeno, ona nĩho harĩ na uumithio. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio ngũmũhunjĩria ndĩ mũhonoku. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka njokerie Ngai ngatho mbere nĩ tondũ wa kũhe hinya wa kũhota gũka kũrũgama haha. Njoke njokerie mũtungatĩri ĩria ndini witũ ngatho nĩ kũhe kamweke gaka nĩ tondũ nĩ aratwĩrire nĩ ithuĩrĩ leaders tũgũtungata mũthenya wa ũmũthĩ service cierĩ. Ngakiuga niĩ nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka ngoro ngĩrũgama, ona athuri a kĩgongona, ona akristiano, nĩ tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩmenya nĩ niĩ ndĩrahunjia na atĩre kanitha. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio tondũ nĩ mũgũthikĩrĩria, ona inyuĩ mwamũkĩre ngatho ciakwa. Ciugo iria tũthomeirwo nĩ Rita Susan, tũthomeirwo wega mũno, ũndũ itangĩcokera. Na tũmenye mwaka ũyũ, nĩ thimu ya wĩtĩkio wĩna ciĩko. Mwathani Ngai arogocwo. Tũrarĩ Kĩambu ira na noguo bishopu witũ araraucire thimu ĩyo. Nĩ ũndũ ũcio nĩyo tũrathiĩ nayo ũhoro wa wĩtĩkio wĩna ciĩko. Twathomerwo ũhoro wa
Mariko igere matuko maria Jesu asokaga gutonya Kapernaum gogekera no ate ekuo nyoba theinie ando magikiungana aingi gukigia gukiaga ha gucoka guikarwo mwathani ngai arogocwo na hende ria kweranirwo Jesu ari ho ni njui ni muyona mungithona mangano nyingi ona ru mungithoma kuma mwe muthiite ni mukuiguo ria Jesu athiaga ona arutwo ake agathia giceraga matura agathia kiingiraga thunagogu akihu akirutanaga akihoyagira rwaru na makahona ageka maundu manene mwathani ngai arogocwo uguo noguo akinyire agigitonya Kapernaum ringi na andu othe magikiigua Jesu nioka musi mwathani ngai arogocwo nioka nyumba na riria nake andu magikiungana aingi ndauga andu makiungana aingi nginya andu makiaga ha kugera mwathani ngai arogocwo ni toria hi mungiigua kundu kaingi ni kwaiguikaga ta ni ndaiguaga ona okorwo twari anini na tutiari anini muno uhoro wa ndungata ya ngai yakoragwo banana Margaret ati hindi iyo kuu banana ni gwathiaga andu aingi muno ndari munene no ndiari munene undu wa kuhota kumenya kurathiwa atia kana kurekwo atia akahoera andu gukagia na kihatikano kinene muno nginya andu ni magaga ha kugera ona okorwo gwakoragwo kiharo kiihuraga andu uguo no taguo Jesu ekaga na gugahagia andu aingi maigua Jesu ni arahituka makenda guthie kuo nigetha angimena arwaru ao angimena maundu marenda kuringirwo ciama ni Jesu magagituika aguthie nigetha mone Jesu ucio urahonagia na ureka ciama mwathani ngai arogocwo na nigwakinyire gugikorwo na athuri ana na magithie nigetha makuite mundu wao arwarite na riria arwarite mundu ucio na maremwo nigukinya hakuhi nake na Jesu ni undu wa kihahikano kia andu magitharuria nyumba iguru hau ari na marikia kumiturikia ihoro magikirekania kibari thi kiria mundu ucio murwaru akomeire nake Jesu ona uria metikitie akira ucio murwaru atiri muriu ni woherwo mehia maku mwathani ngai arogocwo andu aya ni turona ni witikio to ucio turaria uhoro waguo ni nyumba teno maturikie nginya maturubari tondu ni magire gwa kugera mirango gutire gwa kugera andu maihurite nginya nja kwina kihatikano athu arume aya na maretwa arume ana moete mundu wao murwaru makimuoya ni ukuhura mbica haha ungihaicia mundu ati uturikie maturubari nigetha uharuruke nigetha Jesu akuone nigetha akuiguire tha kuhonie mwathani ngai arogocwo ucio ni witikio munene muno mwathani ngai akumio ni tondu ugigakinya handu ati ni uguturikia maturubari nigetha mundu wakuonwo na ahutio ni Jesu na Jesu amuone nigetha amuhonie andu aya mari na witikio munene muno ni tondu ni gwitikia metikirie metikia ri hindi iria marekanirie kibari na mundu ucio Jesu akimo akiona Jesu ni gucuthiriria acuthiririe akiona witikio uria wina andu aya na akihonia mundu ucio mwathani ngai arogocwo ni undu ucio ri hindi iria amwirire oya kibari giaku witware ni kumuhonia amuhonirie no akiuga atiriri Jesu ni witikio wa arume aya watumire ahonie mundu ucio mwathani ngai arogocwo ni undu ucio ni kurabatara witikio ona riria turahoya ngai
Rĩrĩa wĩna mathĩna maku, rĩrĩa wĩna maũndũ maku, atĩ nĩ habatarĩte wĩtĩkio wĩna ciĩko, to gwĩtĩkia Ngai ũgakiroro ũguo. Wĩtĩkio nĩ harabatara ona kĩhihinyano kĩnene gĩgakinyĩrĩra nĩgetha ũtũrĩkie handũ nĩgetha ũgomane na Ngai. Mwathani agocwo. Ithuĩ tũtigũtũrĩkia maturubarĩ, ona tũtikũhaica igũrũ tũtũrĩkie mabati kana ũkũ, ona tũtikũhang'a tũgĩthiĩkũ. Nĩ tũthiaga thibitarĩ nĩ tondũ ona ndagĩtarĩ nĩ cihetwo ũgĩ na Ngai, ona nĩ cihetwo mwĩto nĩ Ngai, nĩ kũrĩ mahetwo mwĩto nĩ Ngai atĩ matũraga metereire arwaru nĩgetha mamathondeke. Nĩ ũndũ ũcio thibitarĩ nĩ ũgũthiĩ nĩgetha mũrwaru waku Ngai aringe kĩama akũhonerie. Mwathani Ngai arogocwo. No aya-rĩ, nĩ ũndũ ũcio-rĩ, tũgũtũrĩkia maturubarĩ, gũtũrĩkia maturubarĩ maitũ nĩ wĩtĩkio. Tũhoe na wĩtĩkio, tũthiĩ tũkĩhoyaga na wĩtĩkio atĩ we maũndũ maku-rĩ, ndwari ciaku-rĩ, mathĩna ma mũtũrĩre wa gwaku mũciĩ-rĩ, mathĩna ma ciana cia gwaku mũciĩ na ciakwa mũciĩ-rĩ, ona mathĩna ma mũtumia waku-rĩ, kana ma mũthuri waku-rĩ, nĩ gwĩtĩkio gwĩtĩkia Ngai. Woe ikinya rĩa wĩtĩkio, ũhoe Ngai, ũkinyĩrĩre nĩ wahutia Ngai, wĩtĩkio waku ũtuĩke wa gũtũrĩkania ũkinye harĩ Mwathani. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩgetha Ngai akũigue, wĩtĩkio tarĩ na ciĩko-rĩ, twĩragwo nĩ mũkuũ. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio no nginya maũndũ marĩa maitũ tũrĩkaga tũgekaga twĩna wĩtĩkio. Ũndũ ũrĩa waku ũbangĩte gwĩka-rĩ, amba wĩtĩkie Ngai, ũkĩoya ikinya rĩa wĩtĩkio nĩgetha Ngai witũ akũhingĩrie ũrĩa ũrenda. Mwathani Ngai arogocwo. Wahota kuonaga tũtũraga ũhoyaga, hihi Ngai akaga gũkũigua, no ihinda rĩa Ngai nĩ rĩgũkinya. Mwathani Ngai arogocwo. We umania na kũhoyaga na wĩtĩkio, na ihoya rĩmwe rĩa wĩtĩkio, wĩtĩkio wĩna ciĩko. Kũrĩ mahoyaga rĩngĩ mararĩtie atĩ no ũhoire ũguo nĩgetha ume ho, no nĩ harĩ na kĩgiginyano. Kwĩ matũraga mahoyaga Ngai, marĩragĩra Ngai, no ihinda rĩa Ngai rĩa kinya-rĩ, we nĩwe ũrĩkorwo wĩ wa mbere kũmenya Ngai nĩ oka na nĩ aigua ihoya rĩaku, nĩ tondũ nĩ ũkinyĩte ikinya rĩa ihoya, ihoya rĩna wĩtĩkio. Mwathani Ngai arogocwo. Andũ aya marĩ na wĩtĩkio mũnene, na rĩrĩa mũthuri ũyũ ahonirio-rĩ, erirwo thiĩ na ndũgacoke kwĩhia. Kwoguo nĩ kũrĩ na mahoya ma, nĩ kũrĩ na mĩrimũ ya mehia. Nĩ ũndũ ũcio, nĩ tondũ mũndũ ũyũ korwo ndarĩ na mehia, angĩerirwo thiĩ, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, ithuothe tũtikoragwo twĩ 100%. Gũtirĩ mũndũ perfect, no Ngai tu. Mwathani Ngai arogocwo. Kũngĩkorwo na Jesu Kristo nĩ oririo nĩ arutwo, akĩũrio nũ mũnene gũkĩra arĩa angĩ, augire niĩ ti niĩ, no ũrĩa ũndũmĩte nĩwe mũtheru. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio niĩ ndĩramũhunjĩria itarĩ mũndũ perfect, ona ndĩrahunjĩria andũ matarĩ perfect. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, nĩ wega wĩigue kiugo kĩa Ngai, Ngai ũrĩa arauga. Mwathani Ngai arogocwo. Niĩ ndũkandore ũrĩa ahana. Mwathani Ngai arogocwo. Wahota gũkorwo ndũĩ ũrĩa twĩranaga na Ngai, na ũrĩa tũthiaga ngwatanĩro nake, ũtũre oro hau ũkuĩte maũndũ. Aingĩ nĩ maroraga mũndũ nginya gĩikaro gĩake, magathiĩ makĩaragia, makanjia gũgũthĩnjĩra o hau, mona mũtũrĩre waku, kana maũndũ maku, kana mĩario yaku. No thikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ aratwĩra atĩrĩrĩ, tũhoe ihoya rĩa wĩtĩkio. Mwathani Ngai arogocwo. Andũ aya nĩ gwĩtĩkia metĩkirie Ngai, nginya magĩtũrĩkia maturubaĩ, makĩmenya atĩ makinyĩrĩria mũndũ wao, atĩ Jesu amuona tu no ekũmũhonia. Mwathani Ngai arogocwo. Ona niĩ nawe tuona Jesu, twaikara na wĩtĩkio, twaikara na ũthingu na ũtheru wa Mwathani, atĩ maũndũ marĩa tũrĩhoyaga na tũgetĩkia nĩ arĩtũhingagĩria. Mwathani Ngai arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Wĩra witũ nĩ kwĩnyihia, wĩra witũ nĩ kwĩnyihia,
nake ngai agatwa bararagia mwathani ngai arogocwo gutire mundu we hoge otiga ngai witu gutire mundu we umenya otiga ngai witu bwana yesu asifiwe haleluya ni undu ciare rekei tugie na wetikio ona kungikorwo turaga uhoyaga ukona ni ugwetere ugakiona ni ugwetere maandiko me Ayubu 22:29 ati riria ungikorwo uthinikanitio ukagwa ukoiga atiriri ni kuoya naguo ringi bwana yesu asifiwe hihi withike mbeca withike raha withe muturire-ini waku ciana ikugiete ukaigua ta wethe muno ona ukaigua ndungihota kuhoya ati ona wagwa-ri ukauga atiriri ni kuoya naguo ringi ndugutura hau ugwite ndugutura ugwite ndugutwira withikirite jesu ni aroya na ringi ukarahuka na ugathie na mbere na rugendo bwana yesu asifiwe haleluya maandiko me Jakubu magatwira atiriri winyihie hari mwathani nake ni egugutugiria bwana yesu asifiwe hihi no witugirie ni uria wikarite muturire waku no witugirie ni uria wina wi mutongu no witugirie ni uria uhunjagia nginya andu makagwa no witugirie ni maundu manene kana githomo kana uria utarie bwana yesu asifiwe na nyiha rekei tunyihe nake ngai witu ni aritwa bararagia ihinda riria riagiriru ria kinya mwathani akauga atiri thaburi 55 kamuhari ga 22 akauga atiriri rekereriai mirigo yanyu na kuri ngai niwe arimutiragirira ndangireka wake muthingu henyenyeke mwathani ngai arogocwo ni undu ucio turi athingure rekereria mirigo yaku na kuri Jehova rekereria maundu mothe na kuri Jehova ciana ciaku rekereria ngai muthuri waku rekereria ngai mutumia waku rekereria ngai haleluya na warekereria macio mothe ri Jehova ngai ni akui na ni ajui ni oi maria magianaga nawe ni oi mucii waku uri uhana ni oi waku uri uhana no ndatura hoyaga ngai ngarugamia ihoya ria witikio ngathie he ngai ngoya ikinya ria guthie hari we na mahoya ati ndakandiganiria ndagagutiganiria ihinda riake ria kinya ria guka kuri we ati we niwe ugakorwo wi na kanua gakumbura mbere ngai ni okite thiini wa muturire waku mwathani ngai arogocwo haleluya haleluya ngai akumio amen turerwo atiri ni ciugo ci petero wa mbere kamuhari petro wa mbere ndigutinda ngithoma ni turerwo ati tuikarage twiiguite ni undu caitani acangaga cangaga ta muruthi agicaria wa gutambura no we waikara wiiguite ri ati caitani riria egoka muturire-ini waku ri okari agakora mundu wiiguite ati gutire huho kanio cingikuinainia gutire maundu mangikugitira hinya ni tondu agiukari oka akora mundu urugamite thiini wa mwathani na ndangituika wa kuhoteka bwana yesu asifiwe ni undu ucio twaikara twiiguite tukwiigua na mahoya tukwiigua na kumatha ngai na guikara twitikitie atiriri maundu maria wiraga ngai ri wina witikio ri ati ndugathie matahingite na mangikiaga kuhinga wi muhuro uyu wa riua ri muturire wa ciana ciaku ri ni makahingirio mwathani ngai arogoco kwi mundu watwirire atiriri ati mamua watuuraga ahoyaga ahoyaga thiini wa mucii wake na ni akihurukire no mundu ciana ciake cikihonoka ingi ciatuikire ahunjia mwathani ngai arogocwo ni undu ucio gwitukire urahanda okorwo urahoya mahoya ma mucii waku mbegu iyo ndiumaga na ndikora ni gukonanagiriria gukerwo kuria kwari kwa mwari wa ithe witu fulani mwana wake ni atuikire muhunjia
mwana wake ni arathimirwo maundu maingi magekika rekei tutige gukua ngoro tuhoyaga ihoya ria witikio tugakinyukia ihoya ria witikio mbere ya ngai na ni egutuigua tugithie gwika undu ri angikorwo urathie gwika na ngai ri na witikio ri ngai witu no arituiguaga no arituhingagiria ni kuri mutumia ungi watuiri ariraga na tingano ndiramuhe nariraga mwanake wake arutire uira kigongona-ini handu akihunjia akiuga atiriri nie ndari wa ndawa cia gwitheca na nie ndiri mundu ndirera guku ndiri mundu njui gwake kuthecagwo ndawa nie ni uria ngai arenda njuge akiuga atiriri mwana ati ethecaga we mwene ne thecari arukagia nginya maturuba maguru ma ngari mene agiturutira uira na riu ni ndungata nene aturutira uira agitwira atiriri nie na ndari mundu muthomu no hari umwe utariganagirwo ni nie haleluya mamu wa ndariganagirwo niwe aturaga aturagia maru akimuthaithanirira ena ihoya ria witikio nake ngai akiruta wira bwana yesu asifiwe ati riu mundu ucio ni muhunjia munene bwana yesu asifiwe aciarire kei tuthie mbere ya ngai tuoe ikinya ria witikio tutura tururagira micii itu tutura tururagira ciana citu na tutigakue ngoro nake ngai uria utoraga muoyo ati ni ekumahonokia ni undu uthamaki uyu ni witu na ciana citu na athuri aitu ni undu ucio tutigakue ngoro tuthie na mbere na kuhoya tuthie na mbere na gutura twitikitie ngai na tutigetikie ngai cia mihianano ati tukeragwo thie kuu na kuu ati nikuo ukuhonera uguthie ugathuke makiria mwathani ngai arogocwo haleluya ndimuhe riu nika tirugano ni uhoro wa ma na ndiganaga ng'ano ndiramenya kiria kiratuma ngithie handu hangi murimo uria macakaya ngirugama handu ndetereire mutumia fulani na ndari guku twathiaga nake guku njoro hagiuka mutumia agiuka kahora kahora ngirora mutumia uyu ndonaga tari my sister wa jeri ni njui wa jeri ndekunduira ngiona tari we ngicoka ngiona tiwe agiuka ni uria ndetereire ndokite akingeithia akinjira atiriri wi mwega agikinjuria kundu anjuragia nie ngimuria atiriri na ndietigirire kwaririo uru niwe urathie gwika atia kuu akinjira ni muturire wakwa uthukite mucii wakwa ti mwega ngimuria mucii waku ni kii wikite ni muthuri agikinjira maundu maingi ma muthuri na riu athie kwi mamu wao uria umuciarite ri aciaria muthuri matiri ho ati mamu wao ri akaaririria muthuri we amuhe uhoro akona mwari niwe wina maundu matari mega akaaririria muthuri we agikinjira ati muthuri ni athiaga akaheo ndeto ni mamu wao akamena mutumia riu agitukimwira atiriri na riu ri urathie gwika atia kuu agikinjira kuhoerwo ni kundu kuraihu athiaga kuhoerwo ona ti itura riri ritu ngimwira tiga guthie kuu na ti kumena ndiramena mundu ucio tiga guthie kuu we hoya gwaku kana ukorwo na atumia muhoyaga nao muthomaga kanitha nao akinjira ndathiaga kanitha tondu wa kugirio ni muthuri we riu hindi iria ndamwetereire ri mwari uria twathiaga nake agiuka ona akiamwirire uguo ndamwirire ni undu ucio ri mutumia ucio ni twamwirire ari uka gwitu tukihoe nake tondu nginya thimu ndari ni agiragio thimu ni muthuri we ndirenda uguo nigetha muone kuri andu me muturire we wi mwega utaragirio guthii kanitha ni muthuri waku nie ndi mwega itaragirio na nduragirio guikara na thimu bwana yesu asifiwe riu ona athiaga ihenya nigetha acoke athi no tutikiui kaa ni athire tondu atwirire arainuka mucatha tugikimwira ithue twakwira uhoe ngai
na wetekie ngai na mucie waku ni ukwagira mwathani ngai arogocwo tondu mutumia ucio riu hari arorete no atumia mamwirite kuri eguthie eguthie uguo ni tondu wa mathina ekore nginya ekuria kuru kwina maroho moru atuike wa guthukia mucie wake atuike wa kuharagana bwana yesu asifiwe ni wega tugarurage mundu ni wega twitikagie ngai ati maundu mari atwa muhoya ati ni arikaga bwana yesu asifiwe ni undu ucio ri rekei tugie na witikio to cio wari na thuria ya arume aya ana magigitikia ati ngai na mundu wa wake inuke muhonu ni undu ucio ri gutire maundu megutugitira hinya muturireini uyu bwana yesu asifiwe ona kana ni urokirirwo ni andu kana wina mbara uraruithio ni tondu muturire uyu ri hindi iria jesu ahonirie mundu ucio ri kuri o mathire makingongoaga mwathani ngai arogocwo makiugaga aruta ahahonania muthenya wa thabatu gutire hindi ngai atagĩrĩirwo nĩ gũkũhonia mwathani ngai arogocwo nĩ ũndũ ũcio nawe rĩrĩa ũrona ta wĩkĩte wega nĩguo andũ marona wĩ mũru nĩ tondũ jesu oririe atĩrĩrĩ kwĩra andũ mũndũ ũyũ arekie kĩbarĩ gĩake rĩ na kũmũhonia rĩ nĩ atĩa ũru mwathani ngai arogocwo nĩ tondũ jesu ekĩte wega no nao marona agĩka ũru andũ nĩ maihũrire na makahatĩkana no arĩa angĩ gũtirĩ aya matiramwenda na aya nĩ maramwenda mwathani ngai arogocwo nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ wega tũhotage thũ citũ na mahoya na wĩtĩkio atĩ na nĩ tũrĩtuĩkaga gũtorania atĩ wee wamenya ũrĩa ũreka ũreka wĩ na ngai waku ũreka wĩ ngwatanĩro na ngai thiĩ na mbere na gwĩka wega atĩ reke matigwo makĩaria ũrĩa mekwenda kwaria kana mũtiũĩ andũ nĩ maragia ndeto nyingĩ andũ nginya mũciĩ waku wa ciku maũĩ gũkĩra wee maragia gũgũkĩra na wee maũndũ marĩa ũtoĩ ma gwaku nĩmo moĩ mwathani arogocwo maũndũ marĩa wee ũtoĩ maku andũ angĩ arĩa magũkagĩrĩra na matakwendaga nĩmo makoragwo makĩmenya mũno no wee wenda kũrũgama na ngai angĩkorwo ũrĩa ũreka nĩ ũreka wĩ na ngai thiĩ na mbere na gwĩka nake ngai witũ nĩ arĩthiaga akĩiguaga mahoya maku wahoya na wĩtĩkio bwana yesu asifiwe naguo wendani nĩ mwega rekei twendane nĩgetha twahoya rĩ tũkahoya ihoya rĩa wĩtĩkio bwana yesu asifiwe andũ angĩ mamenyaga nginya magai ma mũciĩ waku hakuhĩ magaĩre ciana ciaku ũtonga waku kana thĩna waku bwana yesu asifiwe na tũu tũnua nĩ tuo tũrakirio na nĩ twakiririo nĩ jesu kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu rũmbũiya gwaku ĩka gwaku wega thondeka mũciĩ waku mwarĩ wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ thondeka mũciĩ waku wĩroragwo naguo tigana na mĩciĩ yene ndingĩhota gũkuua kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ na nguue gwakwa rekei twendane atĩ ndakorwo mũciĩ wene nĩ mũru wona mwana wene agwĩtana hau rekei tũhoyanagĩre ihoya rĩa wĩtĩkio ihoya rĩa mũndũ ũmwe mũthingu rĩ nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke nĩ ũndũ ũcio rĩ wahoya wĩna ũthingu rekei tũtige ũkarĩ wa mahoya hoera ũcio wonaga agĩthiĩ na mĩthiĩre ĩtagĩrĩire no ũkorwo nyina atũire arĩraga akoria ngai mwathani ũgagĩũka rĩ no ihinda ti ithiru rĩa mwathani kũmenya mũtũrĩre waku ũrĩa ũhana nĩ egũka na ndaraikara nĩ tondũ nĩwe ũhingagia ciĩranĩro bwana yesu asifiwa iria tũrĩkanĩire nake iria wĩ ũrĩkanĩire na mwathani atĩ no akahingia kĩoneki gĩaku ona kĩngĩkorwo nĩ ũrona ta gĩikarĩte mũno rĩ wee gĩtagũkirĩrĩria o wetereire no ihinda rĩa gũka rĩa ngai nĩ rĩgũka na ũngĩkĩguoranĩrio ũngĩkĩhurũka rĩtakinyĩte rĩ kĩheo nĩ muoyo mwathani ngai arogocwo ũngĩkĩheo muoyo na maũndũ marĩa ũhoyaga matinahingarĩ ũngĩcagũra kĩ nĩ kaba muoyo wa gũtũra tene na tene bwana yesu asifiwe nĩ ũndũ ũcio ona arĩa matahonokete mũndũ ũyũ erirwo thiĩ na ndũgacoke kwĩhia jesu ena hinya wa kũhonokania na kũhonania nĩ ũndũ ũcio ti gũtũra mehia-inĩ nĩ ũndũ nĩ kũrĩ na mehia ma gũtũra ũtarĩ wahonoka
Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu ringi uturaga tuwagira cira aria mahonokete. Ndirerire mundu ungi atiriri. Honoka. Andu merutage nawe. Wikage wega kumakira nigetha merutage nawe. Bwana Yesu asifiwe. Ni undu ucio reke twikage wega. Wi honokete. Ona uri utahonokete. Reke itwikage wega. Na ithue ngai. Witu maria twamuririra. Na twamunengera. Ni arihingagia ciiranĩro citũ nake na ni arĩtũiguaga ni arĩtũhonagia ni arĩtũhingagĩria mabataro maitũ mothe marĩa tũrĩkanĩire nake wamwĩra maya na maya Ngai witũ akoragwo akuĩte mabata ma andũ othe arĩa yũmbĩire na moko make akoragwo akuĩte ũhonio wa andũ othe arĩa arũaru na nĩ amahonagia mathĩna ma mĩthemba yothe Gũtira makania nĩ marĩkũ aya nĩ kũrũara marũarĩtie mũndũ wao no gũtira makania nĩ marĩkũ nĩ tondũ Ngai ndarĩ ũndũ aremagwo Bwana Yesu asifiwe Ngai witũ arĩ hinya nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ kũrĩ andũ monaga maũndũ maritũ mũno no mona maritũ mũno ũkona mũtumia ũcio kana mũthuri ũcio ona we wamũrora ũkamũiguĩra tha ũkarora mbara iria aragerera thĩiniĩ wao cio No ũgakora nĩ mũndũ mũhumbe riri nĩ Ngai. Atĩ ona ndũngĩmenya. Hihi no etangathire kana andũ arĩa makĩmenyaga ciene mamũmenye mathiĩ makiugaga. No akahumbwo riri nĩ Ngai. Nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ etĩkĩtie Ngai. We mabata make atwaragĩra Ngai. Ategũtinda akĩra andũ arĩa angĩ. Maũndũ make atwaragĩra Ngai. Na aketĩkia atĩrĩrĩ. Niĩ ndanengera Ngai rĩ. Niĩ mũrigo nĩ ũnjaũraga. Anengera Ngai, mũrigo ũkamũhũthĩra. Mwathani Ngai arogocwo. Ngai witũ nowe ũngĩhota gũtũkuĩra mĩrigo ya itũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtũkuĩra. No Ngai we wiki, nowe ũngĩhota gũthondeka mĩtũrĩre itũ. Ngai we wiki, nowe ũngĩhota gũtũhonia mĩrimũ ĩrĩa yũkaga kũrĩ ithuĩ. Na nĩwe wĩna hinya. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũndũ ũcio rĩ. Rekei, tũkinyũkagie ikinya rĩa wĩtĩkio. Atĩ maũndũ marĩa tũrĩkaga, tũgetĩkia Ngai. Atĩ nama nĩ twamũhoya na nĩ egwĩka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twatũra twendete Ngai. Twatũra tũmwendete. Twatũra tũmwathĩkagĩra. Twatũra tũmwĩnyihĩirie. Atĩ nama no arĩtwambararagia. Mwathani Ngai arogocwo. To kwambarario kwa indo. Kwambarario kwa Ngai nĩ maũndũ maingĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Ũngĩkĩhonokerio ciana ciaku ciothe rĩ. Mũgocage nacio haha kĩgongona-inĩ rĩ. Githĩ Ngai to wa kwambararia. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩhonio wĩ mũrũaru rĩ. Ũtigage kũnyua ndawa rĩ. Githĩ to wambarario nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Andũ monaga kwambarario tarĩ o ũtonga. Mwathani Ngai arogocwo. No ũtonga nĩ mwega mũno. Ona niĩ no ndĩwende mũno. Ithuothe no tũwende mũno. No rĩrĩ. Mũndũ ũtonga ũrĩa mũnene nĩ kũiganwo nĩ kĩrĩa wĩnakĩo. Ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene. Bwana Yesu asifiwe. Makĩria ũtonga wa ngoro. Ũcio nĩguo wagĩrĩire makĩria. Nĩ tondũ kĩrĩa wĩigĩte ngoro yaku nĩkĩo gĩgagũtongoria ũkinye mũciĩ wa igũrũ na ũkaheo thũmbĩ ĩtathiraga. Mwathani Ngai arogocwo. Atĩ ndatũra ndĩhokete Ngai. Ndatũra wĩhokete Ngai onawe. Ona ũgĩthiaga na njĩra ciake. Atĩ nĩ ũkagomana na ũtonga wa matu-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwathani agocwo. Rũgamai tũhoe. Ndikwenda kũmũnogia mũno. Haleluya. Thank you Jesus. Horima shikara bababazai. Rima kandororo mazeria. Horima shikara bababazai. Rima kandororo mazeria. Haleluya. Thank you Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. Nĩwega Ngai. Nĩ twakwambararia. Nĩ twagũtĩa. Nĩ ũndũ wĩ Ngai mwega. Wĩ Ngai mwĩhokeku, Baba. Wĩ Ngai ũtatiganagĩria arĩa makwĩhokete. Wĩ Ngai ũiguanagĩra tha, Jehova. Wĩ Ngai ũtariganagĩrwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ, Ngai. Ũtũĩ nginya ngoro citũ thĩiniĩ, Baba. Ũĩ mũndũ nginya rũciaro rũcuĩrĩ rwake rwa mũtwe, Ngai. Na nĩkĩo nĩ ũtũĩ, Mwathani. Gĩtũririkane mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai.
mwathani ngai acio metikirie ni wamahonirie ngai ithe witu ona ithue jehova kuria tungikorwo turwarite mwathani twaria uhonio waku jehova twaria uhonio waku urorekererie mwathani kuri ciana ciaku na kuri andu aku jehova aria mena mathina ngai ukana nigetha ugomana na miturire yao jehova ukana nigetha umanyamarure ngai waria mamanyamarikitie jehova ukani tondu wi ngai wi hinya ngai gutiri undu ukuremaga ngai watwira tukwihoke jehova watwira tugwitikie ngai ati twi ikinya ria witikio jehova ri ati gutiri mathina maitu utegutuhingiria baba ni ukugomana na miturire itu jehova aya othe mokire kigongona-ini giaku ngai ririkana mundu na rita riake ngai aya makurereire jehova ukana nigetha utugirie maithori jehova ukawaririe ciana citu ukawaririe athuri aitu ukawaririe atumia aitu ngai na nigetha tugiage na ikinya ria witikio ati na twakuhoya-ri maundu manene ni marikikaga thiini wa miturire itu ngai kigomane na ithue ngai mici-ini itu baba kuria gutari wendani twaria wendani waku ngai kuria mici haraganite twaria gucokererio niwe ngai kuria kwina mathina angi ni magite gia kuria na gia kwihumba na gia kunyua ngai tuika wa guturirikana mwathani aya manyotete ngoro ngoro ciao ni cinamite we watwira ni ukiranagia ringi ngai tutigutura tugwite ni ukiranagia ringi ngai angi magwite kibetha ngai ukana nigetha umokirie angi magwite biacara-ini ciao ukana nigetha uciukirie Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Rima shakara baba bazai. Horima kandoro romazeria. Rinae rideria. Rinae rideria. Rinae rideria. Horinae rideria. Korineria. Rinae rideria. Korinae rideria. Kulinaria rideria kurinae rinae rideria rine rideria kulinae rine rideria kurinae ha rine hatere ciana ciakwa ndaka kumwira tsirere niene ni Jehova Ngai wanyu Ndoire ndimwithaga muthingate wihokeku wakwa ndoka kumwira atiriri mukinyihia na munjathikire ni muririaga matunda makwa maria mega mungitikira kwinyiheria mungitikira kunjathikagira nie ni murionekaga hari nie ndoka kumwira atiriri ciana ciakwa Nigwenda mugaruruke mugaruruke fiyo Nigwenda mugosage fiyo Mutigotora muikarete ugwa mutekumenya ni uria ndarie Nie nidehana nie mwene Na nie ndamumbire No ngicoka ngimumba na muhianire wakwa Ndoka kumwira atiriri Mwenyi hageria ikiwango na giki giakwa Jathikagirai Nyendagai miturire-ini yanyu yothe Gocagai mutetigeire andu ona uriku Na niĩ nĩndĩmwĩtĩkagĩra mahinda marĩ mothe Nĩmũrĩngocaga mwĩna riri wakwa Nĩmũrĩngocaga mwĩna gĩkeno gĩakwa Ni muri hujagia mwena wega wakwa. Ona ni muri thiagira kundu guothe mwi hamwe naniĩ. Ndoka kumwira atiriri. Ikaragai munjĩhokete. Miturire-ini yanyu yothe-ri. Ni undu uriku ingikira mwone kumuhingiria. Gutiri undu niĩ na magwa. Ndakĩhotire kumba thĩ na igũrũ. No miturire yanyu itangĩhota
Ngomugarurira. Ngomugarurira. Mwaikarata wedi wakwa ri. Ndimuhingagiria maundu mothe maria murinjiraga. Na maria mothe muritikagia ati nie ni nie njikaga ri. Ni ndimwikagira. Ni ndimurumbuyagia. Ni ndimuhonagia. Na ni ndiitwaranaga hamwe na inyui. Nie ni nie Jehova Ngai wanyu. Na nie ni nie ndoire. Thamakaga othe na iguru. Ikaragai mwe mubango-ini wakwa. Na nie ni ndiitwaranaga hamwe na inyui. Miturire-ini yanyu yothe ri. Njikagirai mbere. Njikagirai mbere. Njikagirirai. Tiganai na maundu moru. Ikaragai mwitheretie. Hindi ciothe. Ni undu nie ndi mutheru. Ikaragai na utheru wakwa. Hallelujah. Hallelujah.